Nĩ njega microphone nĩ njega ta njĩra irũ inyuĩ mũratũigua rĩu inyuĩ ũguo twaria na aciari acio mũnjĩre ũrĩa maũndũ maikaire. Haya, thank you. MC Kairũ Ndogo Mombatha aranjĩra mĩtambo ĩ sawa. Simon wa Strawberry aranjĩra Kĩnangobu nĩ kwega. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũkũnjĩra haya Mike sie sawa rĩu nĩ ngũra wathĩka. Thank you so much. Andũ aya makoragwo magĩthikĩrĩria every detail nĩ mekũnjĩrĩte ciuma ta mũtumia uma ekũragia te mũtũngi-inĩ thĩinĩ. Haya mwanĩki wa Dania aranjĩra mĩtambo-inĩ ĩ sawa. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Cegetũ rĩu nĩwe twetereire nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa rĩu tabarĩra ya njanjo thĩinĩ wa TV. All right, thank you so much. Haya leo chano maũndũ maikaire atĩa wĩ sawa? All right, na ndĩrenda ngũnyita ũgeni we mwĩroreri wa Kameme TV o rĩngĩ na rĩngĩ, na we ũratũthikĩrĩria o rĩngĩ na rĩngĩ, na no nyambe ngũririkanie wĩingĩre thĩinĩ wa thoko hũra star 292 hash. Wahũra star 292 hash ũraingĩra direct thĩinĩ wa thoko ũgacagũra we kĩrĩa ũkwenda, na ona kĩrĩa we ũkwenda kĩu we wacagũra na ũkũrengwo gatagatĩ ka ciringi 20 nginya ciringi 60. No, ciringi 60, sorry, we hapana. Rĩu ndĩrenda ũhũre star 292 hash. Wahũra star 292 hash nĩ gũkorwo ũgĩkuonia indo iria ciona, tondũ nĩ ndona no twarehwo thĩinĩ wa TV. Rĩu ĩno nĩyo TV ĩrĩa thĩinĩ wa Sokomuro, na ndĩrakwĩrire na gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ nĩ ya Android TV, na ũririkane atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo na YouTube ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Bluetooth, Wi-Fi, Netflix, ũkĩrorera maũndũ macio mothe, na ĩno nĩ ya ciringi 20. Na wamĩcagũra ũkũrengwo o ciringi gatagatĩ ga 20 nginya ciringi 50, no 60. All right, munga wa People Daily nĩ ndona wanjĩra microphone ciĩ sawa na ũngeithĩria andũ othe akũra Naikuru. Nĩ ngũrĩte mzee George Kagima akũgeithie. Bonija waranjĩra ekuo na nĩ sawa. Microphone ciĩ sojo nĩ nderwo. Thank you. Ekũra Lupas. Nĩ ndona rĩu nĩ mwanjĩra rĩu maũndũ mothe me sawa, so we can go. Nderwo tumia okay, microphone ciĩ sawa. Nisami Jikaze all the way from Bungoma. Asanti asana alo atawe moiga atawe. Ndona mũndũ rĩu makĩbicana haha ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũretwo Mũthende, mũndũ ũrerwo nĩ ageithio nĩ Mũthende wa kũrĩa. Aya na igĩthurano gĩa kũrĩa by election gĩa kũrĩa Mbeere North nĩ gĩkoretwo gĩkĩhiũ. Niĩ ndĩrona campaign ta ĩyo na no wega no gũthiĩte ro wega. No hena opponent erĩ, hena mũndũ ũgwĩtwo Karis mwana Mwembu kana Kariuki, na hena ũngĩ ũretwo Mũthende, na mũndũ ũcio nĩ akoretwo nĩ agereirio moritũ maingĩ mũno wiki ĩyo nĩ ũndũ wa rĩtwa. Ngwĩraga rĩtwa no rĩgũikie mbere kana rĩgũcokia na thutha. Rĩtwa rĩu rĩake ũngĩingĩra thĩinĩ wa TikTok wandĩke kiugo ũtaipe tu kiugo Mũthende nĩ ũkuona ũrĩa ahahithĩtio. Na ũgatuĩka ngwĩciria rĩtiarĩ rĩtwa rĩake, anga nĩ gũcoka akeigĩrĩra rĩtwa rĩu. Rĩu rĩ ndikĩũĩ nĩ atĩa andũ a kũrĩa Mbeere nĩ tũrahotire campaign ĩyo nĩ ĩratũmire andũ aingĩ mũno tũmenye kĩ-Mbeere, na ndaiguire mwana Karis mwana Mwembu akiuga arenda kũmũthondeka ũguo, no rĩu ndaria ndeka kĩndũ gĩgwĩtwo research yakwa ndacokire kũigua gũthondeka mũndũ nĩ ta kũmweheria, kũmũiga kando. Nĩguo andũ a kũrĩa mũtikĩnjĩre a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, can you please confirm this? Tondũ andũ tũreciragia nĩ rĩu tondũ nĩ rĩu Mũthende na rĩu kũngiuga na gũkũ gwitũ nĩ kuuga rĩu njikarĩro nĩ mũnjikarĩro, no rĩu kĩ-Mbeere ngwĩciria nĩ mũndũ nĩ kũigwo kando. It still doesn't mean well for that guy, no rĩkũmũtindĩka, na angĩkorwo he mũndũ wĩ hau Mbeere no anyandĩkĩre anjĩre
riramini atia anyway ni twaritikana na uhoro ucio ndeto iki ngwendaga kwaria uhoro wayo no kamuiria nyanjiti uhoro wayo ndenda uingire thiini wa soko mura hura star 292 hash twina mariko me haha na twina TV haha twina thimu smartphone na kindu gigwitwo shopping voucher haha na uririkane twina kindu gigwitwo nduthi ya 50 hura star 292 hash cagura kirio kwenda taingira oya thimu na tuingire oro ri maundu maya ngura ni kugeria mundu ageragia hura star 292 hash yo cagura kirio kwenda to ni ngwenda okaira na aya utohuragira no amwe ao ni kuri makoragwo aingi moka maiyiraga indo ciao no ni twendaga tukacagura omwe aka represent kindu o kimwe all right aya reure Naweka huku bas hau ni hega thank you deda ohore star 292 hash todo indo iria ciguku ni nyingi ma TV twina TV over 10 of them isi no ni cigana ine 32 inch no ni Android TV vimo twina 10 muthemba wa smartphone ya 20,000 mariko twina 10 shopping voucher twina 10 aya na ru tutigiota kumahurira othe niguo tumenye ni atia riu ni ngwendaga kumenya mutumia umwe wi haha kana ni akinyire mutumia umwe kana guko ni agikinyite egwitwo Margaret die kana urego githire Margaret kana kayairwo thimu aya orera bifanga garanya ora star 292 hash ushagura bekiria kwenda reu indo cikoro reu ugiuka kwira all right reu ri ndenda gucokeria aikari a kuria Murang'a Mukuyu ngatho ni tondu wa kurugama na kameme kayo ka muingi na kurugama tabarira ya Canjamuka iria koragwo kimemerekerio ni Baby Top na mundu gwitwo Chef Gathemba na ira marare kuhingura fatro egwitwo Galana na gatagati-ini ka ndeto yo mundu gwitwo Chalo ni kurageire na andu meguikia tear gas na ndrona amwe mekirite civilian kwena mwe kwaja wina t-shirt ndune na maritwa mao ni ndona matumitwo haha na ni thigari no marekirite civilian maroka maraikia tear gas no menye how turi ni petrol station na tear gas ikoragwo ina mwaki ni ta bomb ta njira andu mangiraheire andu maigana ona kungikorwo kwina uthu gataga riu tutikuona hari vata andu makiria ma 5,000 mahie ungirari horo munene muno no Ngai arateithia andu matinora marahoria nyamu icio na mararugama na kameme so ndateo ni turenda kumikomithia na njira nene muno na ucio ti undu mwega na atongoria akuria Murang'a aho kindu gigwitwo awana siasa a Murang'a please ni amwe ti othe no amwe anyu ni mukwenda hau hacenjio ti wega he mundu wanyarikira Murang'a politicians who organize police tear gas ikirio kameme na Baby Top mundu wajira that was very primitive. They should know that journalists don't buy fear. All right, ucio ni mundu ogwitwo muge wa People Daily. That was wrong na niturakomithia horo ucio na no nitukwenda undu ucio utindekano na guo muno Baby Top mutigakirio horo ucio ni ndona ni muroire obina murathitanga maundu macio tutindekana na uhoro ucio tondu tutiwe rucio ugacoka guthia atia. All right, na ithuĩ tutire ndutwaragia witu twaragia horo wigie muingi aya mundu ogwitwo Shiro wa Germany aranjira ndimuheanire pole mamu wao ni arahurukire Bogis family mushamanio ne daily Monday to Wednesday Kiambu Road Roiro Murera na Gano mathikone ma Friday kuria Gano poleni sana joke hena pole ciakwa ni kwe family ya muthuri ogwitwo Kimuhu Kimuhua wa Roiro haria gatukuyu haria hakuina na thari ya kahwa ni arahurukire
na ndimenyete agathi kuori kibu-ini akunyandikire message yo ri koguo he mutumia gwitwo nyina wa Gathuru pole, mundu gwitwo Ernest, mundu gwitwo George mase wake na mundu gwitwo Judy, poleni sana. Mathiko ndimenyete ni mari. Oho ni gucoka he mundu ugwitwo wa Ngui wa Mundia pole, nyumba yake ni raheire yothe, ni twana twathakaga na kibiriti maracina iraheire yothe irathira, na mundu gwitwo Gakunga ndika ni menyete your sister ni raherirwo ni nyumba na gukiryo na micemanio tondu riu njugaga atiriri riu kono mundu tocio ni arahereire ku ni tongera rutire musumari riu ucio musumari ucio ngira rutire ndumunengere thondekere kanyumba kani atia. All right, riu ni ndera guthie mwe kwa imwe nginya kuria kwi Catherine Wagio Kimani maitu leni ndoka hari we riu egwiritwo ino niri ku Ngai Mwathani nino. All right, riu ri ni wendenda twaranirie nawe maitu unjerire umite ku? Umite Murang'a. Murang'a handu hetagwo atia? Kahuhia. Riu ni ngwenda warie na thauti niguo andu makoigue niguo turute wira ucio githe tiguo mam. Aya riu ri mwari wa Wagio wa Waigwe we mwega? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Ni mwega. Ni urahete report ya uhoro wigie mamu wanyu? Nima. Ni ukinjira ndaraigua wega na ni arokete thibitari na riu koguo twae mweke uyu turage nyoni igiri na ihiga rimwe na nikio riu mukiri guku ta njira atiriri we witagwo? Njitagwo Jane Wambui wa Kimani. Jane Wambui wa Kimani. Okay. Riu ri wanjirite no worire kwanyu? Ni my brother. Gwitwo Julius Mugo Kimani. Julius Mugo Kimani. Orire 204 no ni aturite kume munini kume class 2 yatu oraga agacoka athiaga ku? Athia street ini cia Murang'a kana cia Nairobi? Nginya cia Nairobi. Okay. Haya, riu ni wa guciarwo ri? 1979. Mwenake no mukuru? Niwe mukuru. All right. Niwe first born few? Asa. Akiri nangi? Gwitu tu 11. All right. We ni wa gatandatu kana mugwanja hapo. Rajirie maitho ndaraigua wega? Mam ndaraigua wega. Niki kiuru? Ni maitho makoretwo makimuthumbura. Muno. All right. Maitho riu ri ati ndukoretwo kiigua wega? Asa ndikoretwo ngigua wega. Pole sana. Riu ri kahiga kagaku ri atiraigua korire mwaka wa 2004 no ni aikarite akiuraga? Ni aikaraga akuraga agacoka. Ni kigiatumaga ore riu tutigana kana uremi uria wa ciana? Riu athie thukuru to ni agithomaga ri ndungimenya niki tondu ambire kuga ni ngatwo ni mwarimu ni undu wa oraga ngabisa ya ije cicuragio cia arimu yari ya moi ni ndira thukuru nakuo no yacuragio ni hindi o niguo ambiriirie kura oni riu akiura aikaraga agacoka koguo 2004 niguo rire biu. All right, turari horo wigie mwana ke ugwetwo Julius Mugo Kimani uria riu wa disappear riu piu 2004 na ale wa mundu wa guciarwo 1979 na 2004 gwisi mundu uyu ari o mundu mugima piu. All right, ne ahikanitie? Kwi hindi ahikanitie, kwi hindi okite mucii tene biu. Ni ndari o primary school agiuka akira mami atiriri ena mutumia na ciana ari na kana kamwe getagwo Jimmy na kangi getigwo Kimani. Kau getagwo Kimani kari kanini na mami magithi na my sister uria nyumite thutha etagwo Skora Wanjiru magithie kuria maikaraga na magikora mutumia riu hau mami no aheane uria magikorire tondu ni agithire na ni araririkana. Mwakorire atia maitu? Twati twakorire nyina na muiritu ucio etagwo Wangari
na tugigĩtugwo wega no tũgĩcoka we mwanake akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ rĩu ngĩre mũhiki tũinũke nake mũciĩ rĩu na kana tũikare gwakwa akiuga atĩrĩrĩ matũtikũinũka rĩu nĩ arĩ mũrehe ithuĩ agĩtumagĩra tũkĩinũka rĩu kuma twakĩinũka rĩ na igo nĩ mũhikirie akĩreheirwo rĩu maikaranga rĩu nĩguo macokire ndikĩmenya na kũrĩa acokire gũthiĩ. Alright, turari horo wĩgiĩ mwanake ũgwĩtwo Julius Mugo Kimani kũra gwake nĩ 2004 na no mũndũ akoretwo akĩũranga hihi mwanake ũyũ arorire nako angĩkorwo rĩngĩ nĩ mũkuona mwanake ũcio na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege rĩu wĩna mbica twarũrũkĩrie mbica oro rĩu ya mũndũ ũgwĩtwo Julius Mugo Kimani. Alright. In the meantime nyambe kuririkanie gũkũ kwĩna mũcere wa Jamii Pishori Rice na mũcere wa Jamii Pishori Rice ũkoragwo ũpakĩtwo gĩthemba gĩkĩ ũrona ndĩnayo haha bagiti ng'ima ĩna ya 5 kgs na mũcere ũyũ ũkoragwo wĩ atĩ nĩ ũrĩa wa kũrekania ti ũrĩa ũkoragwo ũgĩconfuse andũ kana nĩ ngima mũrarĩa kana nĩ mũcere aya na ũyũ waruga pilau ĩkoragwo ĩ chonjo waruga mũcere ũrĩa wĩtagwo wa gũtukanio waru na mũcere na nyama ĩkoragwo ĩ chonjo ũyũ waruga ũrĩa wa gũkaranga rĩu ũcoke ũruganĩrie stew ũkoragwo wĩ sawa mũcere wa Jamii Pishori Rice ũyũ ndũnindaga gũikara ũgĩthuraga apana atĩ wĩna tũhiga apana ũyũ no gũthambio thambagio ũgathiĩ ũgakĩruga na nĩ ũroneka supermarket ciothe na ndĩrenda we gũkorwo ngĩgũbanga na bagiti ĩno ng'ima kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno ndĩrenda ngũria atĩrĩrĩ mũcere ũyũ wa Jamii Pishori Rice rĩ very simple ũyũ nĩ ũthondekagĩrwo gũkũ kana ũkoragio gũkũ kana umaga nja wa bũrũri haya cokia anja yaku kũrĩ 91 08 0791 08 4724 cokia anja yaku kũrĩ 0791 08 4724. Alright, ujira mũcere ũyũ nĩ is it locally produced kana umaga na nja. Alright, aya rĩu rĩ ndona chalo na rĩu chonjo rĩu nĩ ndona nĩ aramũrĩka maũndũ mothe rĩu ndĩrenda we nawe ũbange nĩ ũrona haha ĩno nĩ TV na TV ĩno ngwĩraga nĩ Android TV na ĩno gũtirĩ ũndũ iregete wenda kuona Netflix wenda kuona kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube maũndũ macio mothe ĩ chonjo na kwĩna thimũ smartphone kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mariko me haha nduthi na indo gũkũ ciĩkuo ndĩrenda oya thimũ yaku na ihenya hũra *292# ta hoya thimũ yaku hũra *292# ũcoke rĩu wĩkĩre rĩu kĩrĩa we ũkwenda ũkũheo item icio ciothe cagũre ĩmwe ũcoke rĩu we wĩkĩre pin yaku tondũ ũrarengwo gatagatĩ ga 20 bob nginya ciringi 60. Just imagine. Haya na twena mũndũ wĩ gũkũ nake aiyĩrire TV yake na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩanĩria nake oro rĩu. Haya rĩu rĩ ũrĩa ndĩrenda we wĩke hũra *292# tũthiĩ kwĩ mwena ũrĩa maitũ ndĩrenda wĩke ũguo ndĩrenda gũkũne kanya rĩu nĩ njũĩ mũndũ ũyũ mĩaka ĩyo yothe rĩ kuma 1979 nginya thaa ici rĩ ena mĩaka 45 nĩ tuguo mũndũ gwĩtwo Jane rĩu ndoria kĩũria rĩ tondũ kĩo ũkire rĩ rĩu ũgateithĩrĩria mũkũrũ mũndũ ndĩrona rĩu ena kĩndũ mĩaka 45 nĩma true rĩu ũcio nĩ mũndũ rĩu ũtuĩkire mũthuri rĩu ũhoro wĩgiĩ wana rĩu nĩ atigire na mbica yake nĩ wa ĩrĩa tarora harĩa maitũ thutha ũnjĩre kana nĩwe ũcio rorerwo nĩ kati nĩ Jane nĩwe na thoko ĩyo yarĩ yake twamũigĩire endagĩria Kasarani harĩa ACK Road kĩrĩa street ya mbere mwakĩgeretie mũno tondũ ta rĩu thikũ ici mũndũ ũrendia gathoko gake mbere mũno kabisa na andũ matige gũcoka kũhũthagia mawĩra rĩu rĩ ndĩrenda maitũ gũkũnengera kanya ndagĩka ĩmwe warĩrie your son mũrũguo ũmwĩre rĩu wĩ Julius Mugo rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũthuri kũrĩ o rĩrĩ rĩu ũka ũndore rĩrĩ tiguo ta mwarĩrie Julius Mugo rĩu nĩ njũĩ ũtuĩkĩte mũthuri mĩaka ĩyo ũikarĩte itegũkuona na ũtekũnyona rĩu ndagũthaitha mwana wa niĩ ũke mũciĩ
tondu nyiki tondu baba wanyu nĩ ambatire. Mwere maũndũ macio mothe nĩ ũguo ũke mũciĩ ngone na maitho na niĩ nani ndangĩna thĩna wa maitho ona ndĩ gũkũ gwa Kameme no nĩ ngũinũka mũciĩ o harĩa wandigire. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova ona wakorwo mũndũ wakũhĩtĩirie ũke mũciĩ tondũ niĩ ndigũcaria ndakũhĩtĩirie. Ũke mũciĩ. Mwere no mwendete ũguo kũhana. Na nĩ ngwendete mũno mũrũ wa maitũ tondũ ndagũtuĩta mũrũ wa maitũ Julius Mwangi Mũgo. Alright. Kwendete mũno mũno ona ingĩkũririkana nĩ njiguaga thĩna. Ũka mũciĩ. Rĩu rĩ Julius Mũgo waĩkorwo nĩ ũratũigua na nĩ njũĩ ũrĩ o handũ ũratũigua na nĩ wona mbica yaku no nyende ũcoke na mũciĩ. Ũtũmaga mamu wanyu nĩ mũrwaru rĩu ningĩ nĩ kũrĩra ararĩra ũkamwongerera ruo rũngĩ. Julius Mũgo Kimani coka na mũciĩ. Mũndũ gwetwo Jane Wambui era mwana wanyu acoka na mũciĩ atie kũherithia mamu wanyu na atie kũmũherithia. Our brother nĩ twakwendete mũno na tũtirĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie twagũthaitha ũcoke na mũciĩ tondũ mami witũ ndagĩa na thayũ na ndarĩ agĩa thayũ kuma rĩrĩa wathire na tũtũraga tũgwethaga. Niĩ ndũraga gwethaga ona nĩ ngeragia juu chini na nĩ ngĩra Ngai nĩ wega nĩ kũhe kanya gaka ga gũka gũkũ ũcoka na mũciĩ twagũthaitha tũkwendete mũno na harĩa arĩ Ngai akũhutie akũcokie na mũciĩ tondũ mami witũ nĩ aragũbatara biũ. Mami witũ nĩ aragũbatara biũ. Baba witũ nĩ aumagarire the other two brothers were passed na hukujua hata hukukuja. Please come ũka mũciĩ twagũthaitha tũkwendete mũno. Mami nĩ aragũbatara biũ. All right. Rĩu Julius Mũgo please coka na mũciĩ. Mamu wanyu ya your sister ya baba wanyu nginya ndahurũkire na ndũĩ please coka na mũciĩ. Rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo mũcoke mwena ũrĩa ũngĩ nĩgũkorwo ngĩbangana na inyuĩ na rĩu tabarĩra itũ tũtirĩ oro na nduru ona nduru maitũ coke wega Ngai akũrathime no hone maitho hĩndĩ wenge rĩu ũkĩiyĩra Julius rĩ niĩ ndĩrenda ũgoka rĩu ũkĩonaga wega. Nĩ ngũhona no ndĩrathondekwo ĩ ona irio ndakindire ngĩthondekwo no ũkũhona. All right, thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya Njanja na tũthiĩte oro wega na agĩkorwo nĩ ũratũigua we Julius coka na mũciĩ. All right, ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa soko Mũrwa na ihenya ndĩrenda ũhũre *292# ũmenye ngũrire ĩno TV ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciĩkuo. We have 10 of them na ĩno nĩ Android TV na nĩ 32 twĩna thimũ ya 20,000 twina kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher 15,000 riko rĩ haha rĩa 10,000 twina kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya 150,000. All right. Alright, rĩu ndĩrenda we wĩbangange na ihenya ndĩrenda ũhũre *292# na just imagine indo ici ciothe kĩrĩa ũgũcagũra ũkũrengwo gatagatĩ ga ciringi 19 nginya ciringi 59 ona nĩ mbeca itakinyĩte igana rĩmwe. Alright, rĩu ndĩrenda we wĩke oya gathimũ gaku hũra *292# we uge nĩkĩ ũkwenda. No ũingĩre thoko akorwo ũkũrĩtie TV no ũingĩre thoko ũrie thimũ no ũingĩre rĩngĩ ũrie shopping voucher riko nduthi ũndũ ndũwĩyo hũra *292# narua. All right, rĩu tũthiĩte oro wega na nĩ ndona andũ Mũkũyũ makĩnyandĩkĩra maranjĩra no meyũmĩtie mũno no meyũmĩtie mũno na asanteni sana. Ũndũ ũcio niĩ nĩ ngwenda ũrorwo na ritho rĩngĩ tondũ tũtiũĩ andũ aya marĩcoka meke atĩa. Tũtiũĩ ũrĩa marĩcoka meke na nĩ ũru kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo tolerance. Andũ gũkiranĩrĩria gũtiga rĩu kũhana tarĩ bũrũri wa itoi.
Uguo nĩ ũru. Rĩu rĩ, ũkĩrĩ mwega ũhoro waku? Ngwĩciria yoyo nĩ ĩno. Good. Yes, nĩndakũigua. Wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Caroline Wambui. Caroline Wambui. Aya, umĩte kũ Caroline witũ? Nyumĩte mwena wa Bungoma. Nĩkuo njikaraga, no ngiumĩte gũkũ mwena wa Saika. We gũciarwo ciarĩirwo kũ? Gũciarwo njarĩirwo Nairobi. Itiĩkĩrĩtwo rĩu no nginya rĩu ngorwo ta cindigĩrĩrwo no tũmĩire cege? All right. Nyandĩkĩre marĩtwa. All right. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Caroline Wambui kuma kũrĩa Bungoma. Wanjĩra ũciarĩirwo? Njarĩirwo Nairobi. Nairobi. Ndaigua wĩ haraihu nĩ ũhota gũkuhĩrĩria microphone ũciarĩirwo Nairobi? Njarĩirwo Nairobi. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa njarĩirwo Nairobi mwena wa Isili. Mwena wa Isili. No rĩu tũikaraga Saika. All right, thank you. Rĩu rĩ no woka gwetha? Ndoka gwetha kanĩbiũ gakwa kana ka sister yakwa. Yes. Gegwĩtwo ũũ? Gegwĩtwo Nathan. Nathan. Yeah. Nĩkĩ gwathire na mbere? Nathan rĩ nĩ kana. Okay, Nathan aciarĩtwo rĩ? Harĩa Nathan aciarĩtwo 2017. 2017. Haya. Kudisappear rĩ kana kwĩrĩgana mwĩrĩga-inĩ rĩ? Nathan rĩ nĩtwĩrĩga. Tũtambe tũke harĩa nĩ kairĩtu kana nĩ kana kahĩ ga sister yaku. Yes. Twambe tũũrie kĩũria kĩa mbere, sister yaku yaũ? Sister yakwa ndarĩ ho. Akuire na cancer. Akuire rĩ? Akuire 2017. 2017. Koguo akuire gaka gaciarwo? Akuire gaka gaciarwo. Yes. All right. Mũndũ gwĩtwo Chege aranjĩra njokere kĩũria kĩu gĩa Jamii Pishori Rice. Kĩũria kĩu kĩhana atĩrĩrĩ. Mũcere wa Jamii Pishori Rice rĩ, ũyũ nĩ wa gũkũrĩrio gũkũ kana nĩ kũrehwo rehagwo kuma na nja India? Haya. Ũgũcokia kĩũria kĩu kũrĩ namba ĩyo ĩroka hau thĩinĩ wa screen. Namba ĩyo thĩinĩ wa screen. Na niĩ wacokia kĩũria wega nĩ ngũkũnengera mũcere ũyũ kilo 5 wewe ũikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Na ngũririkanie Jamii Pishori Rice nĩ mũcere warugwo ũrekanagia kamwe. Rĩu naguo mũcingo waguo ũkũrutaga oro kũraihu. Ũcoke ũririkane mũcere ũyũ ũkoragwo wĩ mũtheru, nĩ mũthure ũndũ gũtinda ũkĩrĩa mahiga. Ndũrĩaga na guoya. Ũrĩa atĩ ume kũrĩa umire ũkĩhũgaga, ndũkagũthwo nĩ ngari, ndũgaikĩrio tear gas nĩ agũrũki. Ũcoka ningĩ waingĩra nyũmba ũkehũga mĩkora. Ũcoka ningĩ waingĩra nyũmba ũkĩrĩa ningĩ sapa. Ningĩ ũrehũga ningĩ ndũgakaria ihiga. Apana, mũcere wa Jamii Pishori Rice ũkoragwo wĩ mũthuri, ũkoragwo wĩ chonjo. Na ngwĩre ũyũ rĩu ndĩna kilo 5 ingĩenda gũkũnengera. Kĩũria nĩ kĩu ndakũria. Alright, ũcokie maũndũ moke wega. Na ũririkane atĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Soko Murwa maũndũ nĩ mega, indo cie gũkũ ma TV, ma radio, indo ciothe. Nderewe ũingĩre thĩinĩ wa kũhũra star 292 hash. Hũra star 292 hash. Hũra star 292 hash. Ũgũkorwo we gĩkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa we ũgũkorwo ũgĩcagũra hau. Mũthenya wa Saturday nĩ we nganengera. Either nĩ TV kana nĩ radio kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ kana nĩ riko kana nĩ nduthi kana nĩ shopping voucher, we nĩwe ũkũnjĩra. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha maretha kana kai sister yake akuire na cancer. Rĩu rĩ gathire na tata witũ. Na rĩu ũkĩaria no nyende tu tondũ macini itũ mũthĩ ĩna inirĩ ũgeria tũkwanĩre. Gathire na tata wanyu? Gathire na tata wanyu ĩtagwo atĩa? Tata witũ ĩtagwo Mary Njoki. Athire nako nĩkĩ? Tũtirĩ twamenya. Tũgeretie kũria, tũkageria gũtũma nginya family, tũkageria gũthiĩ gwa ciana, tũkageria kũripota. No tũtirĩ twafanikĩrwo. Tata wanyu katarĩ party ya family yanyu ũgĩthiĩ na okay. Nĩ party ya family. Yes. Na rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga arege kũrehe mwana? Tũtirĩ twamenya na nĩkĩo ngoretwo ngĩthingata. Kamataranagĩria na mamu wanyu? Nĩ maranagĩria na nĩ maranagĩria na arĩ party ya gũtũteithia kũrigita
tukishughulikira ga sister gakwa na agioka tugikorwo team ta family gushughulikira sister yakwa na hau riu sister yakwa rira kana gacokire gutuika nige kuma thibitari hau niho athire na kana akinyita kana ndaragia tungitumana ndaugaga niki oire niki na ithe tuko tuchanganyikirwo na Joria kiuria ni ari ciana na ciana ciake na kana oiga gatwarire ku akoragwo nako ni acokagia ni akeneanaga mwana ndaneanaga ona ningeretie kwaria nake ni mwenyewe ngamwetha ngaria nake ni mukwaria wega no wahuti horo wa mwana ndendaga ni matwaranite na mam yathite kwa ciana magatwarana ngina kwa cifo na ni kwaremire kai tata anywe bia ndari ne okay ni andu aria membia nio makehahithagia aria angi matakere asa riu eri antu makagia na Major Dong ngwicira ni atwarira mwananga kwa Major Dong okay he Major Dong ni uyo wa atiru no okoragwo murugamirire tondu na hindi ciothe tungitua guthi mbere tuthi gwika ati okaga katwira uhoro wa Major Dong family yageria gwikara thi okaga maticira no uhoro wa Major Dong ni ndu raigiuga ni atiriri ringi no na Major Dong ni mutongoria na ringi ndo ringi okite akayo information itariki itari ginyaniru na ni murata wakwa na kindu kiria gwika ri ni ngumuhurira ndimurie kana mutumia ucio etagwo Mary Njoki ni amwe tondu ni amuheaga wira Njoki riu yo ne ngukirora ni tondu na mundu gwitwo cucu wa mwana ni akiri na right yake ya kuoya mwana ya gukioya mwana anyway ndenda tondu no wende kumwira kaundu tata kana riu gaka ga 2017 nginya thaa icio na miaka igana miaka kenda no wende kumwira kaundu ta mwire tata hari uri ni ngikuhoya ucokie kana ga sister yakwa tondu tutire twagia na gikeno kuma rira woire kana kau tuturaga tugethaga tugagutumanira nginya twaria ne waregire tutie thina niki na tutie niki wamwire kuoya mwana ucio no gikira nake na mami witu moyo no ahote kurera mwana wa sister yakwa no ni no hote kurera mwana wa sister yakwa na riu ithuĩ no hoti no turere kana na ndiũ niki wakoire na ndwendaga kwaria no gikira riu ni no nyende kumenya gitumi niki nigetha na ni hote ku understand na kana kau gakorwo muturire-ini witu ta family riu ndori Mary Njoki no marikarire ku no 1980 ko ni tata wanyu ni tata munini kuhiriria microphone ngwiciria kogo no muiretu ro munini riu ni no nyende kwaniria na Mary Njoki ni uri namba yake ni ukunyandikira hau twanirie nake hihi he undu ringi onake no nyende kumuhe chance Mary Njoki oke onake eyarie tondu tutiuwe niki ona ni no nyende kumenya niki onake tuigwe rugano rwake twitokorwo ena gitumi no riu ndikuona gitumi ki uria kigekorwo gikinene undu atagi no gakwanira augire tutire twamwitia mwana like ati tuthiaga kwa ciana tugathi kwa cifu tugathi ko report tutire twamwitia ni rira ndathire ngimuikaria thi tondu riu no agikorwo mamri ngida kiwe kweji express ri rira ndathire ngimuikaria thi ri ngimwira na korwo ni kumuthomithia ni guthoma ri tugikarage nake athoma hingagoka kuri ithu wani ari twana twake all right aya ndenda wewe igire thiini wa thimu yaku hore *292# ugukorwo keheo mweke wa gwicagurira indo thiini wa soko murwa hindi o mbere tutiuma na mutambo wa TV na ninjue ndo kuiguite ndeto iyo riu ndenda umeigue na wirorere ino ni TV thimu haha na kindu gigwitwo mariko mario haha muithikiri wi haria shopping voucher eho na uririkana kindu kiria ingenda we wike ni kuhura *292# ucagure kiria we ukwenda riu ndenda riu wiki uguo uthi undigire namba yake gaka ni gacira kahuthu muno na ninjui ni andu ni mekuiguana andu no kwaraniria thank you nitugeretie riu ndukamaka ni gukwagira asante mukuru wetagwo atia mukuru wetagwo nani aikaraga ku aikaraga saika Nancy etagwo Nancy Nancy Muthoni ugeitheke muno twina mwariguo haha uguo na gacira gaku wina namba yake tanyandikira haha ya mam ni ndira kumuhurira ona kene gwira kumuhurira tondu egua ya ndamwirite tukero aya
ndeta gugutiga na ndumiriri haho ngorwo ngicoka kwaria na andu aya ndeta hore we urathikiriria ndeta hore *292 hash *292 ingira thiini wa soko murwa na rwa we no korwo we ni ugukorwo ugithii na TV ino thimu nduthi shopping voucher na riko na uraregwo gatagati ga 20 nginya shiringi 59. All right. No we ha. Ndukireke ndoreka 07 gwenda kuhura mamu wanyu. 0726. Ne ndukamigwetha tondu kwambiria kuhurirwo ni konimeni. Makimuhenagia tena maenda kuiyira kiongo. Ucia mathie makanyime thubudio ka makoma magikata etagwo wani. Mam etagwo Nancy. Na rira kiuma ni kigana ni ndahura 727 75 582. Aya. Ani ka sister gakwa kauga kwire toko ekete. Okay. Aya ni rira kuigua. Okay, mamu anyu etigiraga niki? Maito. We mwega. Oyo ni manyariro akuhurira thimu wi. Wiku. Ha ko saika. We mucie. Nĩ ndĩrirwo kana ka mwĩrĩ ũcio. Nĩ ũrathikĩrĩria njanjo? Ndiumaga hau. Nĩ hore thaa ici? Ndikameme. We TV nĩ we TV. Na ndamba kũhoria redio nĩ ũndũ waku. Okay, rĩu rĩ. Kana nĩ ndaigua nĩ ka mũirĩtu waku? Ma. Gathire nau? Gathire na sister yakwa. Rĩu aikaraga akĩnitecaga rĩu mwana wakwa mũrwaru akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Mam na baba wa mwana munishughulikire mwana wakwa atigirwo utigire cucu tondu riu mami itu ari gwakwa utigire cucu munishughulikire wona ndauma thibitari ri goka tuthie na mwana wakwa kwa baba wao riu rakena ndaumire thibitari ate wendi wake ari atigirwo mwana atigirwo u so mami tondu mami ari gwakwa ri okay ne ndakenyita mami ari gwakwa koguo ciugo cia mukui ciari atigirwo so we mwana nyambe ni ndimucugurikire thibitari riu ri na muiretu uyu wanyu arega ukunengera mwana niki kayari na kwari na thiri ni tiari na thiri nake mwari guo kai mundu akiri na thiri ndakwire hana mwana kana guthiaga atia mwana ni ni ndathomithitie na roraga ne gutigageire ndanaugaga ona arikie ni kumucokia thukuru ri ni apacite marks cia guthie university ndiroria riu uyu kiria tata sister yakwa ndimenyaga kana ni thiri kana ni ki tondu ugaga riu we ni akari kurera mwana ndake mwana uriku ucio oire uyu gaka kanini uga enda kurihwo ndathire na ndamu iya okay endaga kurihwo bia cigana ndaugaga tondu ndathire kwa meja donge moria gitumi niki akiuga andu acio kuu kwa meja donge manjirire we auga ni endaga kanyamu kanini kanyamu kanini all right kau kaundu ni ndukamake ni tugwika atiriri ni tukwaria na mheshimiwa Meja Dong ni murata wakwa na ni muthuri kaundu kau ni njui ni egũikara thi ni tugubangana githĩ tiguo ni tondu ni amuhurite nginya akamuna guoko mwana ucio ni mune guoko akahurwo nu ni tata ni cucu wake na marathie nginya thibitari aramwikithia operation aragiria nginya nyone mwana ucio na ndanjitire etire mũirĩtu ucio akahingura WhatsApp group cia gwika atia cia gũcangithia turacangithagia akoina mwana guoko niguo acangithie amuhũrire kai gũthiaga atia rĩu wehorere ni tukwaria na mheshimiwa Meja Dong tondu ringi ona mheshimiwa ringi ndoĩ ndeto icio tugũikara thĩ twabangane wega kau ni kaundu kau ni gegũthira ndukamake niguo ni mama nyarĩkio na mwana ũcio mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩmũheirio guo na gĩciko ingĩkena ma nĩ kairĩtu nĩ kahĩĩ gaka karetwo kĩrĩa Nathani nĩ kahĩĩ agakuire kena mĩeri ĩrĩ all right aya na mundu ukuona Meja Dong ni njui ni akuoya horo ucio mundu
muthuri uria wa forward ni njui ni okorwa ikijariria ni kauni kaundu tungisolve na ihenya na ndikwendaga gikire haha uguo. All right, nikukena Manyari. Aya, na tukimenya ona kabato gigicangirio haha dakimenye niki akiendaga. Aya, it's not a laughing matter. Kira kiratuma ndiratheka ni kunyururia ngari gwatiriri mundu ucio riu. Okay, aya, muciari uyu mwana wake ni akua na cancer, ucoka woe kana karia riu kangimuruta ihoru. Ai, misi ni dogo wona ndo. Anyway, so we ria muri oro uguo uhorere oro uguo ni gugubanga. Aya, thank you. Riu ri mundu gwitwo Karo riu ndenda ucoke mwena uria ndeto yaku ni tugumibanga. All right, shege ndenda uhe baba niguo nduge itha tondu ni yakia oro riu na ndona ni yakia gutiri ngituge kiuga. But in the meantime, ndenda we woe thimu yaku uigire thiini wa Sokomura hura *292#. *292#. Tutigwikira mwana ucio thiini wa screen shege tondu ni akioikaine kuria kiri na riu ni tugukwa tuke nie ndathie bureki ya thaa 3 ni ngukorwo ngiaria na Major Dong tondu ni murata wakwa ni njui ni ngumwerethera kaundu kau na ni agusolve eta muthuri eti aya na eti aya. Major Dong wite aya na wite aya waria kiugo kimwe maundu magiuke wega. All right, riu tondu ndona ni yakia itawari maharurukie shege hena mbica cia haha no ndukaharurukie ro riu twacoka wiki uguo. Are we together? All right, aya ndagike emwe we woni waku ni uriku we urathikiriria ta nyandikira ujire what's going on niki kiratuma mutumia uyu athie na mwana wene. Anyway, that one we will solve it very fast. Wago wa Kameme kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka sajamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa bugwe men hinashara hinyatha inya sajamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya hinyatha inyanya kuigagara na gafanya Dennis na goni wa Voita tha inyanya Zinashara homoka na Man Simon na Kata Zinashara Ginatha ina utuko Kameme kayo kamuigi Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger. Okay, nithithiro wega na ndirona reactions nyingi cia andu. Mundu gwitwo Faith arori atirire huyo auntie is crazy. Hiyo kesi ifuatilia kabisa ya. Riu ri na ndona we woni waku ni uriku tanjira. Akaroga manaiti na kemu ciario noguo agataboroki njira riu niki kirathi we urona niki kiratuma mundu ni oe mwana kana uguruki uri andu meigagirira. I don't know. A valid reason riu. Anyway, riu kuratuka ginya ni ya ndeto iria nda itare njikire mukonde mwana ni munike guoko nao aya family fitumurugamo wa Manyari moiga ati tata riu showe ni urakiunire mwana guoko. I don't know, I'm not very sure. Na nyende mutumia ucio onake ndikimuhurire thimu akinjire kuragithia ati ote kwihanda wega na gukinyukia neno gatene gukirita na ithyangetwa baba neno gete igokuruma neno gatene nitana goko gwaku mutego boigai ote kwihanda wega na gukinyukia orenta na kore destiny yako. Akionake tumuhe chance tuiguo nake kuga atia hihi tokorwo na ninye ndakuigua miena yeri niwe ndirahurira thimu. Hello, we mwega? Ndi mwega. Uhoro waku?
Niĩ njĩtagwo Maniarĩ ndeciria ngũhũrĩre ĩ. Tondũ rĩu niĩ ndiendaga gũthikĩrĩria ndeto cia mwena ũmwe. Rĩu rĩ he mũndũ uma haha mũtumia uma haha ũreĩta Caroline Wambui. Rĩu rĩ aranjĩra wĩ tata wao nĩwe mũirĩtu ta ũcio. Nĩ mũirĩtu ũyũ okaĩ anjĩra nĩ kũrĩ kana ga sister yake waikaraga nako. Na ndahũrĩra nyina your sister anjĩra noguo. Kagũrathi atĩa? Karugano nĩ karaihu. Nĩ karaihu mũno. Tondũ kũrathiĩ gũthiaga atĩa? Kana karĩ kaũ? Tareke nyume tondũ ndiendaga kũheana rũgano kĩ hakuhĩ. Kenyume kemo. Rĩu nĩ ndĩrakũigua. Rĩu rĩ. Kana nĩ kaũ? Karĩ rĩa sister yako. Sister yako. Nĩ ga sister yaku? Mwarĩ. Ka mwarĩ wa sister yaku? Agĩa ndarĩ. Makĩmũingata. Agĩũka gwakwa. Arĩ na thĩna wa nyondo. Ngĩkĩgeria ũrĩa ngũhota ngĩmũthondekithia. Ngĩikara nake. Agĩgĩa kana. After 2 months. After 2 months kana karutirwo kena mĩeri 6. After 2 months rĩ. Akipass. Nona kana nini ndoide. Kana ndakoire kena. In fact ndakoire kena wiki ĩmwe. Matishugurikaga. Gũtirĩ kũndũ matandwarĩte makandwara borithi ciothe. Rĩu makorio rĩu kũrĩa mararigĩrĩirie marorio atĩrĩrĩ. Makauga nginya nĩ kidnapĩte mwana magetio document cia mwana matirĩ. Tarĩu twambe tũcoke thutha hanini. Atĩ mũirĩtu ũcio agĩa ndarĩ. Atĩ akĩingatwo. Akĩingatwo nĩ nyina. Agĩũka gwakwa. Oka gwakwa rĩ. Ndũngĩingata mwana. Ngĩikara nake. Ndaikara nake rĩ. Tũgĩthiĩ thibitarĩ Njirũ. Okay, rĩu reke tũkũrũga hau ndahanyita. Nĩ maingata mwana we woya mwana oka na nĩwe wamũcugurĩkĩra nĩ wamũtwarire thibitarĩ? Haya nĩ agĩa kana. Kana nĩwe woya? Nĩamba thiĩ Kenyatta amba nyondo eko operation. Hau nĩ ndĩranyita nĩ arwara rĩu nĩ gwagĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire na akĩhurũka kana na we wĩnako. Rĩu rĩ nĩ ndanyita karũgano kau ũrĩ ona machungu marĩrĩ nĩ aingata mwana nĩ wamuoya nĩwe wacugurika ũyũ waciara wakĩo kana. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ tata tondũ nĩguo aragĩgwĩta mũirĩtu ũcio. Kairĩtu kana gaka rĩ onokorwo no gũthiĩte oro ũguo rĩ kaĩ ũtangĩmacokeria kana ũkuona atĩa? Ndingĩmanengere. Nĩkĩ? Tondũ na mwana ndangĩmetĩkĩra. Okay, tũtige gũka hamwe nawe we rĩ no macokerie. Ndingĩmacokeria tondũ rĩrĩa akorwo marĩ na bata wa mwana rĩ. Mwana ũcio thaa ici ena mĩaka 8 nĩakinyirie mĩaka 8 mweri ũyũ. Hĩndĩ ĩyo yothe rĩ marĩkũ na handũ moke na kũrĩ ni na gĩtĩo rĩ mandwaraga borithi. Okay, rĩu njũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ kana gaka twambe tondũ tũtikeheria fact atĩ ũrĩa nĩ cũwe. Ũyũ no tata wao na we wĩ cũwe. Ngoiga atĩrĩrĩ handũ rĩu niĩ kũringana na woni wakwa. Ngona kaĩ mũtangĩikara thĩ mũbangane handũ ha gũtũra mũgucanagĩria mwana ũmũcokie. Haya he kaũndũ kĩangĩ ningĩ ndaigua nĩ atĩ nĩ wamerĩte no nginya ũrĩhwo kũrera mwana. Nĩ wamerĩte kaũndũ ta kau tũkĩmenya ũkorwo nĩguo. Nĩ marũgamagĩrĩra kĩndũ. Nĩguo kũria atĩrĩrĩ tau we kwa mũhiano. Nĩ ũngĩamoria tondũ ndĩigua nĩ ũraegemea mwana ũmwe. Ndiraegemea ndĩroria atĩrĩrĩ. Aca
Mundu arugamaga na factory ungiamoria atiriri kuma mwana ucio munini ri marugamagirira ki haya no wona kiuria kiu kazi ni kulea no wona kiuria kiu no ngomoria kana ne marugamirire kindu then from there kio nie ngukuragia nguria atiriri were ungirwo taruo muthe ri tau botige bata wake wa guka kuna last week nyarahurire thimu ri o marega guka kuni face niki tondu ni mamenyaga mahitia mao okay haya mahitia mau no maikarwo the mariririo aya ni akirenga thimu riu ri kiuria ni atiriri onokorwo mundu ni akirerire one nie kurigana na woni wakwa ngona atiriri okay ni hakire na mahitia ni akirerire but ukire na right ya gwikara na mundu uyu kana ni rege itare ndirokira wega mukinjire kana kwagiririo ni guthia ate inywe murona atia labda walikuwa wana mistreat huo mtoto aya usio ni mundu gwetwa Lilian aya na okay no goroki wa kawaida usio no kihoto kia mwana usio gikinyirwo haya usio ni mundu thua wako ine that woman should be charged with stealing near the message there and living with a child that is not hers. Mike Shahira, I want to hear your voice. Reuri, the cadre 20014. Anyway, mundu gwetwa Stacy. We mwega? Aya, Reuri, reda we unyandikira woni waku na ndugucia na wathikiriria Stacy. Na wathikiriria rugano ru? Asa. Aya, reda we uhe na nie ndirenda kurugama na fairness. Mutumia uyu ndahurira thimu ni ageretie. Reke tuge ni ageretie tondu ni oire muiretu uyu hindi ari murwaru cancer kimutwara thibitari na agitaithiriria kana gaka ena machungu. But na wayange nao maroka ri mena mahitia tondu nao ni maigatire ki muiretu. No riu ri tuke riu haha gatagati ri twagirirwo ni gucira atia. All right. Just ask them under whom is the child registered. Todo akoro ni ucio urarera mwana ni haritu uguo nima ni haritu. The Children's Act looks for the best interest of the child. Yeah. Ncio ni woni ugi athomithie mwana ahingaga thie gwa cuwe Tallman kuma kuria Tallman ura wendagia nyau kuria ngoma tupu. The question is the other family able to bring up the kid, but still the lady has attitude? Ka attitude aliona kanini. Takedo takilo 15. Ni ageretie, mutumia ndahurira thimu ni ageretie. Reke tuge ni ageretie. Kana tiguo Stacy. Na riu akorwo ni we registered mwana ucio registered hake. That woman has done her best and amelewa mtoi, but anafa ailewe. They sit down and solve among themselves. Teacher Dan, ni tutirarega mutumia ucio ni ageretie. The next of kin that child is the grandmother, not the auntie. Na tukiari ugo turari horo wigie maundu marahanikite o mathiko turari namo na riu na hena ga case ka muthemba ta ucio no kwagiru ni guthina ciana cira wa ciana ukora we muritu muno. Anyway, ni gwenda kumenya uria guguthie na woni waku ni uriku. Ni ndire hado ni ndiragemera tondu ke at the end of the day ni na dimoe Stacy na mwana gutire hindi ni hatire hado ni gukiendaithia, you know. Na anyway, ni ndiakira ndikinegerwo mwana ithuĩ twĩtaga meme tũkũrũgama gatagati tũrone atiriri nima mutumia uyu nima akorwo niwe wandĩkĩtwo mwana niwe ũgĩikara nake no kaya tangĩgĩikara thĩ kaneanaga kana hani gagacoka ndikiũĩ macini-inĩ yake itawa itune no ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa soko murwa ũhũre *292# gũkũ kwĩna indo itahana kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo TV kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo riko shopping voucher na riko na nduthi ndĩrenda ũhũre *292# ukorego gatagati ka 10 bob na 20 bob ginya 60 bob tareke thiĩ mbũrĩke hanini
nyambe ngoro hakiri cia cokereria. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School. Muciari niwega umenye ati curriculum ya CBE is anchored on a theoretical framework ta social constructivism theory ya Vygotsky, iria emphasizaga ati learning is a social process where learners build understanding through collaboration and interaction with others. To achieve such a collaboration and interaction, Goko Lizzie Wanyoike Preparatory School, our class size is 25 learners. We also ensure our teachers transition from being information providers to facilitators of learning. Our school transport eoparetaga rutita Ruiro, Matangi, Mugudha, Dekeo na Okrats, Eastern Bypass, Juja, ohamwe na Juja Farm, Goigwa, Thika Town, na area irigiceirie Thika Town, Thigiri Estate, na Thika, Gleens, na Matora mange maigi. January admissions ne irathie na mbere. Tucerere Lizzie Wanyoike Preparatory School thutha wa NIBS Technical College, kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzie Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. We mwega muthikiriria, jitago James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Nindiragucokeria ngatho we muigithia ni uguo twaranete na Top Care mwaka uyu wothe no gathi na mbere na gutwihoka. Atiriri muthikiriria, enioi aikari aige a Juja na Jos Kagundo Road kuria maikaraga menderio migunda yo ni Top Care. Uhoro uyu ukinyaneire ni undu wa kwihokeka muno na kuheana title deed na ihenya. We wari na matanya ma kuigithia mwaka oyo nducerairwo muno, tua itua ria guka guku Top Care onawe utuike umwe wa ikari acio. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Kagundo Road Joska ne 495. Tuhurire thimu o riu 0719311555 o ringi 0719311555 kana tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza. Ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry Jamii Pishori rice. Uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea. Na riu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe, aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 nimwe. Kumenya maya na mangi maigi megie Jamii Pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Oi kayu maruino ni nduthikana ni githei ndagurire ma taigwe kinya ma uria ragamba ya kudire na thina wayo ni woiro kaende na Castro Power 1 nduthi ethienyoe wigitira engine ya nduthi yaku ukihuthira Castro Power 1. Castro Power 1 ikoragwo na 3-in-1 formula eheaga nduthi yaku hinya, ikahuthia mutwarithiria wayo na igakuhe performance njega na ukahota kuhonokia mbeca. Kaende na Castro Power 1. Kana we na ici yona kana ici ingi hurira thimu niramenya uraria nao KC Bankers. Eni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited na njokite gukurehera insurance cia ngari, githomo, nyumba na insurance ingi nyingi. Ndukage na stress cia insurance. Hura thimu 0310870000 kana ucerere ruhonge rwa KCB ruria rugukuhiriirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nehetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Wewe kama developer wa manyumba, hebu fikiria, you have this development project. This is the one that will make you rich and famous. You put everything into it, everything except one thing. That is so that you can save some money, you use substandard cables. One day you'll realize that cheap is expensive when your investment goes up in flames. Fanya hesabu boss, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying genuine East African cables. You can put your trust in our over 50 years experience in making safe, reliable and quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu. East African Cables. Total peace of mind.
Ona niki wethikiro waciurika ndirakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria onaki atiriri ngũrie ucihea cumbĩ ũrĩkũ tareke nyone haha niho thina waku ũrĩ rĩu one cumbĩ ũrĩkũ we nawe waga kũgũra cumbĩ wa Vito maziwa niki na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka ĩti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera reke ngwĩre niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vito ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ tũmĩra cumbĩ wa Vito Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria cumbĩ wa Vito wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vito.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Na twacokereria rĩu na tuthiĩte oro wega na reke ngĩkwĩre kũndĩru na mũingĩ wa reke ngwĩra wa gathagu nĩ ũhoro mũritũ. Anyway, rĩu nderewe ũnyandĩkĩre woni waku tũigue nĩ atĩa kwĩtũkĩra 20014 agĩkorwo na ũnyandĩkĩre kwĩtũkĩra Manyara Original Fan Page. I am Manyara. These cases are there where people create a disconnect between kids and one parent. Mimi wangu aliambiwa niliua brother yake. All right. We. Kuna mtu anasema huyo mama patiane mtoto. Anyway, rĩu na he mũndũ ũngĩ ningĩ waria kaũndũ kangĩ oiga igoti rĩa ciana rĩroraga the best interest of the kid. Mwana ũcio kũrĩa egũteithĩkĩra kũ. Anyway, aya tareke ndenda kĩndũ kĩrĩa we gwĩka rĩu we kamũiria o tũkĩhaithanagia gũkũ ndenda wĩingĩre thoko ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko ũmũthĩ Gatũkũ nĩ gũkoragwo kwĩna thoko ndiũĩ nĩkũ kũngĩ gũkoragwo na thoko ya kwanyu ĩkoragwo kũ mũthenya ũrĩkũ Chalo? Siku ya soko kwenu ilikuwa gani? Ilikuwa Wednesday. Kwanyu thoko ya rĩrĩ? Saturday. Maitũ we mwega? Ũhoro waku? Kwanyu thoko ĩkoragwo yarĩ? Ĩkoragwo ya Sunday. Ya Sunday. All right. Rĩu andũ a kũrĩa Gatũkũ ũmũthĩ thoko yao nĩkuo ĩkĩrĩ na Sokomurwa nakuo bado kwĩna thoko. Rĩu ũrĩa ndĩrenda wĩke Sokomurwa ĩkoragwo hau thimũ-inĩ yaku hũra *292# ũgũkorwo ũgĩkĩra either TV, riko, thimũ, shopping voucher kana nduthi we ukwenda. Thuri wetagwo Frederick na akoragwo atekũigua wega rĩu shopping voucher yake rĩrĩa nyambe menye kana nĩ yamũkinyĩire. Frederick ndĩrenda hũre *292# right now ũcagũre we kĩrĩa ũkwenda na just imagine ũrare nguo ciringi gatagatĩ 20 nginya 60. Frederick. Hello. Frederick we mwega? Mwamuno Manyara. Rĩu rĩ wĩkũ? Naikuru. Naikuru. Ni. Na rĩu nĩ ndaigua nĩ wahihinyire *292#. Na wacagũrire kĩ? Wacagũrire number 5 voucher. Shopping voucher. Shopping voucher, yes. Na ndaigua ndũkoretwo ũkĩigua wega wĩna thĩna magũrũ. Nĩkĩ gwathire? Ana accident ya gari. Rĩu ũkoragwo wheelchair-inĩ? Crutches-inĩ. No ũrekĩyũmĩrĩria. No ndĩyũmĩrĩirie sa. Rĩu rĩ shopping voucher nĩ yagũkinyĩire? Nĩ yakinyĩire, nĩ ndatũmĩirwo. Nĩ ũramĩkacire? Ndatũmĩirwo ciĩ cash. Watũmĩirwo ciĩ cash? Rĩu githĩ rĩu ndũgakĩiguire wega? Rĩu ndĩ sawa sawa. Ni Manyara. Rĩu rĩ ũhone na ihenya. Thank you. Rĩu ndĩrenda ona ũmũthĩ ũthiĩ na mbere. Nĩ ũkahũra ũhũre rĩngĩ kana waiganirie? Nyingĩrĩte mũno maita ta matano rĩu. All right. Waikaraga Naikuru mwena ũrĩkũ? Harĩa he kũndũ gũkĩtagwo Gakuĩra Net Homes. Nĩ ndanyitana kũu. Rĩu ndĩrenda hĩndĩ ũhone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩiyĩra kĩrĩa ũkaiyĩra kana nĩ nduthi kana nĩ TV rĩ ũgakorwo wĩ chonja nĩguo? Thank you mũno. All right, thank you so much. Tubarikiwe sana.
aya ucio riu twainire tondu kuringana condition yake hana uri hana riu nayo haria waikarite no wega thimu gaku waingire thoko tondu muthenya wa thoko kuria gatukuyu ku uguo hura star 292 hash ucagure wekire kwenda riu ni kwendaga kesi eno ri ni ndiendaga kwegemea mwena ono riku mundu gwitwo Stacy ni gwenda kuigua cucu uyu ri cucu makiaranirie cucu wa mwana ri riu uyu aiga magitunyirwo ri kana nä makä tondå akä rio ndä morie kana nä makä magä ikia kä ndå ndigagä tuä ke ndä må rä u rä cåcå nä twaria na your sister etagwo no nä njå no å kä iguaga etagwo atä etagwo mä rä njoki no ngä cia no wakä igua no he handå aria maheni harä kå auga atä rä rä atä mwana wakwa nä maingata ndaingatire no ndiaingatire niä nä niä ndamå hå rä ire thimå na mwire tu ucio arä kwa mwanake ambä te gå ka kå hiå hä ria mwire tu ucio kana gake ka mbere ndarä na nda na tå tiamenyaga koguo we ti mwana waingatire aca aya kä å ria kä u kä ngä nä atä rä rä aroria atä rä rä nä aria tondå nä njå no wakä igua nä å gå gä thikagä rä ria nä ndaigua atä rä u nä må rä mwatå warona kä rä u rä we rä rä a twambä rä irie tondå mwana arutire gwakwa rä twathikana å guo rä twathikanire mweri 25 akä henia mami mwana atwara athiä må cemanio wa mwanake wake å rä kä tie nginya thukuru nä egå cokia mwana rä u niä nä ndaheaga mwana kä rä a ngå hota no rä u rä rä a kä mwoire tondå nä å ndå abangä te we oire mwana wa thikå cigana oire mwana wa arä kä ndå ta mä eri ä rä nake oiga arä wa wiki ithatå rä u ndä renda mwä ke å guo ä nä å guo nä å guo horera ndenda twä ke å guo ä inyuä må rä andå må ciaranä irwo na nä å ru må no kwanä ka ndä cianyu kameme-inä andå mangä aranä ria nä ho hakinyä te tondå augaga ndangä aria nanio na rä rä a mwana å cio arathire thibitarä atanakä njä ta aretire må irä tu å cio rä u ndenda twä ke å guo ä andå maikare thä maranä rie rä u nä ngå menyaga tå gwä ka augaga atä wakå anko ciakwa ndaranagä nacio ndarä må ndå aranagä nake ameraga we maica nä make rä u atå gwä ka rä niä nä ngå goria kå ngä hoteka tondå ena kä hoto gä aku guo aroiga nawe wä na kä hoto gä aku guo aroiga githä tiguo rä u rä andå maikare thä makä iguane mwana å cio rä tondå nä wanyu inyuothe nä guo aya nä ngå kå hå rä ra thimå rä u å guo nä guo gå kä hana reke rä u ningä ngore kå rä a må rä ega rä u rä nä wakä igua ndeto ira ningä ndä rake ndiru nacio rä u rä we maikorobani yaku å nyitä te ä thä må no ndirakåigua ona gå kaba å menyite hau gå ta må hunjia wä tagwo we ni njä tagwo Antony må rä ithi må the aya rä u rä å yå mwä nake nå å yå nä mami mamu wanyu ätagwo atä etagwo Alice wa njirå Alice wa njirå nawe wä tagwo Antony må the Antony må rä ithi må the rä u rä mumä te kå tumä te Nyandarua kå ndå gwä tagwo gwa kå ngå harä a å tanakinya Ndaragwa gwa kå ngå nä twokä te hä ndä ä ngä he mä gå nda ä hau yendagio nä twokä te rä u rä no å yå mwoka gwetha twoka gwetha brother yakwa egwä two etagwo Wilson Ndirangå må the Wilson Ndirangå må the orire rä orire mwaka wa 2023 kuma mweri aciarĩtwo rĩ aciarĩtwo 1986 orĩire kũ rĩa mũico arĩ handũ hetagwo Kĩawara hau nĩho marigĩrĩria ma mũico mĩarĩrie ya mũico na harĩa arutaga wĩra alright rĩu rĩ maitũ kahĩ gaka gaku nĩ gakaigana nĩ gakerĩ nĩko karũmbĩrĩirie mũndũ ũyũ nĩ orĩte rĩngĩ mbere ĩyo ndarĩ ora rĩngĩ ona gũtuĩka nĩ kũrĩ hĩndĩ aikarĩte atakũhũra thimũ na baba agĩthiĩ kũmwetha na agĩcoka hĩndĩ wakoragwo kũrĩa gwĩtagwo Mũiga
agithia kiurura ku ndamuonire agicoka mucii no rĩrĩa rĩngĩ ningĩ arora acoka mucii rĩ nĩ acokire akĩhũra thimũ na akiuga nĩ thimũ atararĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu ora reke njuge hĩndĩ ya korona nĩrĩo mwana ũcio erĩgĩte mucii okay korona hĩndĩ ĩrĩa kwahingũrwo na ndarĩ aiguĩka haha thutha rĩ 2023 rĩ mweri kĩndũ wa gatano hau ũguo rĩ wa gatandatũ rĩ nĩrĩo twaririe nake rĩa mũico okay Turari ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Wilson Ndirango ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2023 nĩguo erĩga kuonekana ũrĩa Kĩawara nĩkuo ũrĩa mũico aiguĩkanĩire hihi nĩ muonete mwanake ta ũcio cege tũharũrũkĩrie mbica ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Wilson Ndirango kuma kũrĩa gwa Kũng'ũ rĩu rĩ nyina wa Ndirango tarĩria Ndirango ũmwĩre atĩrĩrĩ acoke mũciĩ Wiri tumwĩtaga Wiri mwĩtagwo ndakũhoya harĩa hothe ũrĩ angĩkorwo nĩ ũranjigua ũcoke mũciĩ na baba wanyu nĩ etiru nĩ arwarire na gĩkuũ nĩ arwarire na mwaka ũyũ mweri wa gatatũ nĩ ahurũkire thutha wa hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩraga nĩ mũrwaru ndwari nĩ yathire na mbere na rĩrĩa yathire na mbere akĩgwa kĩoro gitũ nĩ ũkĩũĩ akĩringwo kĩongo tombo gĩtukana na thakame na agĩthiĩ agĩthĩnjwo Nyahururu na akĩigua wega na hakiri ciake igĩcoka nomo no nĩ arĩ na thĩna wa nda ĩrĩa akwĩraga rĩu hĩndĩ ĩrĩa twainũkire tuma thibitarĩ nĩ kũrĩ resort ciatigirwo nĩgetha irio ithimwo nĩ ciarutire mũrimũ mwĩre acoka mũciĩ rĩu ndĩrakwĩra Wiri ndagũthaitha coka mũciĩ ndũraga ndikomaga nĩ ndarwarire asas ndĩna ruo maita merĩ tondũ ndĩna ruo rwa baba guo nĩ erĩgĩte kũhurũka ona hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na ruo tondũ ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũrwaru we nawe ndirakuona na nĩ ingĩendire gũke mwarie nake rĩa mũico no nĩ ingĩkũhoya harĩa hothe ũrĩ Wiri ndagũthaitha ona mũndũ wothe ũngĩona Wiri ũngĩona mbica ĩyo amenye Wiri nĩ atũmĩre maninyarĩ ũhoro ũcio na nĩgetha ngoro yakwa ngĩe na thayũ Wiri agĩkorwo nĩ ũratũigua your mom gũkũ na no aigua nginya baba wanyu nĩ ahurũkire nĩ watarĩrio mami wanyu na ruo rũingĩ mami wanyu yaya gũkorwo rĩngĩ no ongerere mĩaka igana ona na ũgima wake wa mwĩrĩ ũkorwo ũrĩ o sawa angĩkorwo no woneke koguo Wilson Ndirango agĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ niĩ no nyende kĩheo kĩrĩa kĩngĩheo mami wanyu kĩa Dithemba ya mweri 25 gĩa thigũkũ nĩwe ũka katigwo maitũ nĩ ndaria ma nĩguo kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa angĩka no ngenda kĩheo kĩrĩkũ ingĩmuona rĩ kĩheo kĩu kĩngĩkorwo kĩrĩ ũgĩte ona angĩũka ũguo arũngie oke anyumĩrĩre nĩ gũcokia ingĩcokia ngatho harĩ Ngai tondũ nĩ tũnyarirĩkĩte mũno nginya ciana ici ingĩ atĩrĩ thĩna rĩu nĩguo ndenda kwĩra Wilson Ndirango ũcoke na mũciĩ tondũ mahinda mau nĩ maingĩ we coka na mũciĩ mamu wanyu akĩigue wega rĩu mũndũ gwĩtwo Tony rĩu rĩ ta mwĩre acoke okuga tu we mwĩre arũme matiarĩ mwĩre we coka mũciĩ we Wilson bro nĩ mũrĩithi haha ndakwĩhoya ũcoke mũciĩ harĩa ũrĩ nĩ ngeretie gũgwetha nĩ ngeretie gũdistribute mbica ciaku matũũra-inĩ kũu kũrĩa ndeciragĩria ũngĩkorwo na nyukie kũu guothe coka mũciĩ tondũ mami ndatũũraga na thayũ baba nĩ ahurũkire na rĩngĩ ona ndũĩ na gũkĩrĩ maũndũ agĩtigire auga no wega gũka gũkĩmenya na nĩgetha mami agĩkorwo ena thayũ tondũ tũkorwo twĩna wagagu mũno ona nginya ciana ciaku nĩ cirĩgĩte gũka mathiko cigĩciria nĩ gĩgũkora kũu na nĩ ciarĩrire mũno na mwĩre tu acoka mũciĩ coka mũciĩ thank you rĩu rĩ we Wilson nĩ waiguĩra Ndirango agĩkorwo tũretĩkia wĩ muoyo tondũ tũretĩkia wĩ muoyo please coka mũciĩ cũcũ tarora mbica ĩrĩa harĩa thutha harĩa thutha biũ nĩwe ũcio alright rĩu coka na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Wilson Ndirango
Reu we ni wetereirwo reu ndenda tukinyie hau for now no reu ihinda reu ringi ni njui ugoka tukunengera mwana tugikungwira githe ndibetikitie Ngai ni njitikitie ndenda we guoko gwaku kwora were we Ngai mwire we guoko kworio mwire we Ngai uri oturaga muoyo ndehera mwana wakwa we Ngai ndehera mwana wa thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu guo twakirikia akeigua reu ndenda mume niguo thece ciangi njanjo thank you aya eno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na tũgũthiĩ oro na mbere na kũmahũra njanjo na no ndĩrathiĩ na mbere na kuona reactions cia andũ acio ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩrĩa tũwarie na niĩ ndingĩenda gũkorwo atĩ ndĩngĩegemeana tondũ nginya na niĩ ndimoĩ but now no nyende tũikare thĩ he mũndũ wanjĩra yo family ĩna gathĩna no gatiga thĩna nĩ gĩthĩna anyway awonaga andũ marĩ o gũkũ na nĩkĩo Ngai oigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake atĩ andũ atĩ kaĩ nĩ ũndũ mwega atĩa na wĩ gĩkeno Stacy andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte no ta maguta makenyororoka nderu-inĩ cia Haroni ũcio nĩ ũndũ mwega no ta maguta makenyororoka nderu-inĩ ciao ti cia Manyarĩ all right anyway rĩu rĩ niĩ no nyende ũcio maiguane nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ ndũkwenda ma pressure all right tũthiĩ na mbere na ũcio ũngĩ no ndĩrenda wambe ũingĩre thĩinĩ wa Soko Mũrwa hũra star 292 hash ũririkane wa Soko Mũrwa mũtumia hena mũtumia ũcio mũrehe horo rĩu o haha tũrĩkanie nake ndĩrenda mũtumia ũcio oke ndĩmũnengere riko rĩake nawe no nyende ona ũnengerwo riko rĩaku ndithemba ĩno ũruge na riko rĩerũ ndithemba ĩno wĩrorere ga TV kerũ gakana na tiga TV ĩno mũthuri ĩno ngwĩraga nĩ ĩrĩa ĩtagwo Android TV nduthi njerũ kana kĩrĩa ũkwenda shopping voucher ona ho ningĩ nĩkĩ kĩngĩ ndariganĩrwo na thimũ rĩu ndĩrenda we wĩke ũguo ihũra star 292 hash right now star 292 hash ũgũkorwo we ũkĩheo option ya gũcagũra indo iria gũkora hau thoko-inĩ hũra star 292 hash rĩu atĩ nĩkĩ Stacy wa mwĩka Stacy wĩ sawa rĩu rĩ nĩ wĩiguĩte ũhoro wa kũrĩa kĩrĩa nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Karis okay haya no cio wagia kanyamo kau nĩ tano egwĩcia kainya na makeri gwĩcia gũthikagĩria na headphone nĩ kũiyũhire mũno rĩu rĩ madam wĩtagwo ngũhũrĩire thimũ na ndũroya nĩkĩ kĩũru kana uma nduthi-inĩ rĩu tawaya microphone ĩyo Jeni wa Mũyũ ũhoro waku Jeni witũ ka Jeni ona tiga gũthiĩ kũraihu ũkorwo haha tondũ rĩu ndihota kũne rĩu rĩ kwahana atĩa Jeni mzuri we unaitwa Jeni wa Mũyũ na rĩu kũu hau ũrĩ ndũgũkĩoneka ũikaraga kũ Chaka all right rĩu rĩ wewe ni Mkikuyu alafu ikakuaje ni vile tu ulilelewa tao ama ilikuaje huku wazazi wote ni wa Kikuyu lakini nilelewa Western Western oh naelewa Kiluya all right thank you karibu sana hapa Kameme mimi nasikia wewe uliingia katika Soko Mũrwa ulipiga namba gani star 292 hash ukachagua item gani TV not TV Riko all right na sasa ulikatwa pesa ngapi hiyo saa mara ya kwanza nilikatwa 60 na hii ya mwisho ulikatwa ngapi 59 yeah all right sasa mimi nataka nikupatie riko yako sasa hii inaweza pika chapati naona iko na bana 4 icio 4 inya haya hamwe na uruge rĩrĩ no uruge ngima gitowero na nini nyingine chai na nini chakula zote haya
Rĩu rĩ na hau hange ningĩ ũtherũkagie ndũma. Rĩu gaka nĩ gaku kĩrĩa kana. Getagwo Brittany. Brittany. Mũzai nĩ ũramwĩrire nĩ ũroka na gũkũ? Hapana. Kana tũtigane na ũhoro ũcio? Tũtigane na ũhoro ũcio. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno maranyitana mũno thikũ ici Stacy. Ithe ndũraigua ũguo? Nĩ kũranyitana mũno. Rĩu rĩ ndenda Stacy mũnengererie riboti ĩno. Ndona ena nyamũ inya. Na hena nginya handũ ha kũhĩhĩria ngothi. Na niko na swali. Sasa hiyo swali utaningoja hapo. Ni kuhusu hii maneno. Kama unaweza nibadilisha. Wewe ukae hapo nitakuja. Sawa. Niguo? Abaume nayo. Sawa, asante. Leo tuanyita ripoti yako. Haya, kelea microphone hapa hivi. All right. Haya. Wena liko rege musi? Acha tutaongea na mimi najua nataka kuuliza nini. Acha tutaongea na mzee anaitwa Dominic. Tusikie namna gani lakini yeye kaa tu hapo nyuma. Haya, leo dada twalie na muthuri hawa. We mwega awa? Nĩkwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Chala nduke muthondekere microphone. Kana ũkuonwo? All right, twina muthuri ũyũ ndĩrenda egwĩte rĩtwa etagwo. In the meantime nyabe kuririkanie mũcere wa Jamii Pishori Rice. Mũcere wa Jamii Pishori Rice ũyũ nĩ mũcere mwega. Ũyũ ndũthuragwo. Ũyũ ũkoragwo wĩ sawa. Mũcere wa Jamii tondũ niĩ ndĩ ũhũthĩrĩte Stacy. Ũyũ ndũthuragwo no gwĩkĩra wĩkĩraga maĩ-inĩ ugathiĩ na mbere na kũruga. Of course, yes. I did culinary arts. Yes. Rĩu rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũcere ũcio rĩ ũngĩenda kũruga we pilau gũtherũkia gũkaranga kana ũrĩa wĩtagwo kĩrĩa wa mũthombocanio pilau njeri iko sawa neno ndĩthuragwo na ndĩkimanaga ũrĩkanagia kamwe na nĩ wonekaga supermarket ciothe mũcere wa Jamii Pishori Rice ũcio nĩguo tũrarĩ na ndĩrenda nguonie nĩguo wathiĩ ũthiĩ ũrie mũcere ũyũ na ndĩrakwĩra kwĩna offer ya bei mũndũ gwĩtwo Alex Jamii Pishori Rice tanyandĩkĩra ũnjĩre rĩu ũroima atĩa ũyũ wa kilo 5 tondũ nĩ kwĩna offer wĩna offer ĩno mambia cigana. All right, alafu rĩu twĩna kĩũria kĩhũthũ tondĩra gũkũnengera mũcere tacokie kĩũria kĩu rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Chege mũcere wa Jamii Pishori Rice rĩ ũkoragĩrio gũka nĩ wa import kuma India. Tũcokie kĩũria niĩ ndiendaga gũgũ stress kĩũria kĩhũthũ mũno ũcokie kĩũria kĩu he WhatsApp number ĩyo wona hau ũcokie niĩ nĩwe ndanengera riboti ĩno bas niĩ rĩra tũthiĩ kwa mũthee rĩu wanjĩra wĩtagwo Joseph Mwangi Macharia. Joseph Mwangi Macharia. Mwangi Macharia. Mũndũ ũrahũrĩra thimũ wĩtagwo Steve Mũrũngi. Steve Mũrũngi ndĩkĩrĩmio nĩngũkwarĩria Joseph Mwangi Macharia na wĩ mũkũrinũ. Haya nĩ ndona mwĩna mũkũrinũ ũngĩ nĩ mũyaine na ũyũ? Ũyũ nĩ mwanake wakwa. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Haya rĩu nĩ ũyũ ũngĩ Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Tũngĩũka mũtingĩregwo na tondũ nĩ njiguaga rĩmwe akũrinwo mũkiuga wa mbũri ciake rĩ twagĩrĩirwo nĩ kuuga mbũri ciake kana ng'ondu ciake? Ng'ondu ciake. Ng'ondu ciake. Arĩa moigaga mbũri ciake na mbũri nĩcio rĩu ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ mũhiano mwega kana nĩ ng'ondu? Nĩ ng'ondu. Yes. All right, thank you. Aya rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda na mũndũ wa Njĩrĩmani nĩarĩ reke cokera nĩ hĩndĩ ndaingĩra namba no ĩrĩa ũrahũra *292# kũingĩra thĩinĩ wa Sokomura *292#. Kwĩna TV, kwĩna thimũ, kwĩna riko, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi shopping voucher na ciothe ũrarekwo gatagatĩ ga 20 na ciringi 60. Just imagine hũra *292# we ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Rĩu rĩ twĩna mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Joseph Mwangi Macharia. Joseph Mwangi Macharia oimĩte kũ? Oimĩte Kamae. Na nĩ njiguaga mũndũ amaka koiga Kamae Ngai wa igũrũ nĩ Kamae ĩyo?
Kamae nĩ nyingĩ njiguĩte nginya Nyĩrĩ kwĩna Kamae na ndiũĩ ũrĩa. No ĩrĩa ya kũrinwo aingĩ rĩ nĩ Kamae ĩno ya thũkũma na mboga. Tiguo gwĩcia nĩ weo rĩu rĩ woka gwetha ũ? Ndoka gũcaria Wanyoike. Wanyoike rĩ arĩ wao? Arĩ wa mwarĩ wa maitũ gwĩtwo Wanjikũ. Mwarĩ wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wa maitũ gwĩtwo Wanjikũ. Rĩu rĩ Wanjikũ rĩ atĩ ahurũkire rĩ? Ahurũkire 1950. 1950. Na Wanyoike arĩ mũciare? Wanyoike arĩ mũciare, twarĩ a rika rĩmwe ũguo ona akorwo muoyo rĩ ahana tani. Okay. Rĩu rĩ Wanyoike mamu wao wakua rĩ mathire nao? Okay, mamu wao wakuĩrĩire kũ? Akuĩrĩire harĩa hetagwo Mwendandũ, rĩu no hetagwo Matũra. Hetagwo hĩndĩ tene hetagwo Matũra? Matũra. Nĩho nyina twamũthikire. Ahikĩtio nũ? Nĩ Mwangi wa Kĩmethũ. Mwangi wa Kĩmethũ. Na nĩ kũhikĩrĩrio ahikĩrĩirio mũtumia ũngĩ. Marĩ tu Mwangi Kĩmethũ. Mwangi Kĩmethũ. Kĩmethũ. Rĩu rĩ no rĩu mũririkane rĩu kwa Mwangi wa Kĩmethũ? Ndingĩririkana tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ twana rĩ na macokire mbara yambĩrĩria andũ mambĩrĩria gũthamio 1952. Rĩ ithuĩ na baba na maitũ tũgĩtwarwo ithamĩrio na gũkũ Rũgũrũ Naikuru. Nake akĩũra na mũtumia wake na mwana wake Mwangi wa Kĩmethũ. Magĩcoka Mũrang'a kwao. Mũrang'a ĩrĩa itangĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Alright, mũthuri ũyũ wĩ haha Stacy, teka kaũndũ karĩa waigĩte nĩ ũgeka na thimũ ĩyo nĩtiguo? Na thimũ ĩyo ĩ hau. Alright, kamũiria Stacy ahurĩte thimũ ĩyo rĩu nĩguo ĩkorwo ĩ chonjo ndĩrenda we ũigĩre thĩinĩ wa Soko Mũrwa, nĩ tondũ indo ici we nĩwe ndĩrenda ũkorwo nacio. Hũra *292# kwĩna TV ya ngiri 20 na ndagwĩrire TV ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo Android TV, nĩ ĩrĩa latest. Thimũ ya ngiri 20, riko nĩrĩo rĩrĩ 4 burner. Kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya ngiri 150 na shopping voucher. Rĩu ndĩrenda hũre *292# maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ wĩ haha egwĩtwo Joseph Mwangi Macharia, oimĩte Kamae, okĩte gwetha mwana wa mwarĩ wa nyina wetagwo Wanjikũ. Mwana ũyũ rĩu rĩ mwarĩ wa nyina etagwo Wanjikũ, mwana ũyũ aretha etagwo Wanyoike. Wanyoike rĩ nyina ahikĩtio nĩ Mwangi wa Kĩmethũ na maikaraga harĩa Mwendandũ no tene gwetagwo Matũra. Mũtumia mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ acokire agĩkua hĩndĩ ya mbara 1952. Mwangi wa Kĩmethũ nĩ athamire na mwana wake na nĩ ahikĩrĩirie mũtumia ũngĩ magĩcoka o kwao kũrĩa gwetagwo Fort Hall, kana nĩguo gwetagwo tene Fort Hall, no rĩu nĩ Mũrang'a County kũrĩa tũtoĩ nĩkũ. Wanyoike rĩ nĩ wa mĩaka ĩyo ya 19 tondũ 1952 karĩ kana kanini, nĩ kĩndũ ta 48 ũguo. Koguo nĩ wagũcokera 1948. Angĩkorwo Wanyoike waciarĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩmethũ na mũtumia wetagwo Wanjikũ matukũ-inĩ macio ma 1952, after emergency yoka mwathire Mũrang'a, mũthuri ũyũ nĩ aramwetha. Mũthuri ũgwĩtwo Mwangi Joseph Mwangi Macharia, tarĩria Wanyoike ũmwĩre wĩ gũkũ, ũmwĩre we arĩ mwana wa mwarĩ wa nyũkwa, ndĩtiguo? Wanyoike nĩ ndakwarĩria o harĩa ũrĩ, niĩ ndĩ mama wanyu ndetagwo Kuria na nĩwe ndĩracaria. Mwathire Mũrang'a na baba wanyu Mwangi wa Kĩmethũ. Thiĩ na mbere.
Hĩndĩ ya ndĩramwĩra hĩndĩ ĩyo ya mbara. Na nĩ hĩndĩ ya mbara mwacokire Mũrang'a. Twarĩ twana twĩ nawe. All right. Ndĩrenda ndeto ĩkinyĩre andũ a Mũrang'a kũrĩa tũtue nĩ Mũrang'a ha. Family ya mũthuri ũcio wetagwo Wanyoike. Wanyoike baba wa wetagwo Mwangi wa Kĩmetho. Na mamu wa wetagwo Wanjiku. Wanyoike mwathire mamu wanyu kwa bara yo ima mũgĩgĩthiĩ. Nĩ njũĩ family yo Mũrang'a nĩ maratũiguana nĩ mathikagĩrĩria njanjo. Thank you. Rĩu mwanake waku anjĩrĩtagwo atĩa o mũkũrimũ? Njĩtagwo Sira Karanja. Sira Karanja. All right, thank you so much. Rĩu gũkũ nĩkuo kwa njanjo. Nĩguo. Na nĩ mũthee wanyu no agĩũkangĩte gũkũ. Na rĩu wĩra ũyũ tũkũmũrutĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩkia na tũtirĩhagio oro na ndururu. Nĩguo. Rĩu mwacoka kũrĩa Kamae mũngeithanĩrie. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ nguona andũ aya rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka na tũkĩmenyane mũno makĩria. Mũkandehera kĩ? Nĩkĩ gĩgakorwo gĩ kĩmera-inĩ? Kĩrĩa Ngai agatũra. Rĩu mũhandĩte kĩ thaa ici? Mũhandĩte kĩ thaa ici? Rĩu nĩ waru iragethwo nĩ andũ amwe ithiĩte igĩkũra. Gaka nĩ kendete waru gaka getagwo Stacy nĩ gakenda tũwaru nĩ gakenda tũwaru. Rĩu mũthiĩ wega mbura nĩ yurĩte kana nĩ ndonire mbura nĩ yambĩte kũrũgama. Kwĩ mbura. Na gũkũ gwitũ nĩ ĩrũgamĩte. No nĩ kwanyu yura hĩndĩ ciothe. Kwanja Taire raurire mbura nene mũno. Rĩu andũ ona gũkũ Makũyũ na rĩu Amwĩki na kũu ũguo Kasarani mararigwo ũhoro wa mbura ya mũthemba ũrĩkũ. Ngai amũrathime mũthiĩ wega nĩ njũĩ nĩ nguona andũ acio. Githĩ tiguo? Kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka no gũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai ateme njĩra. Nĩguo? Thank you. Rĩu ndenda ũcokane na harĩa rĩu ũtige wandĩkithie maũndũ maigana no ũcoke thiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo weterere thimũ yakwa nĩguo? Thank you so much. Asante. Asante sana. Rĩu gĩthomo kĩanyu gĩtagwo atĩa? Na tambo mũtige. Aba mũrũgame. Mũrĩ erĩ we ahetia gũthiĩ kũraihu. Mũthee wa njĩra ũyũ nũ? Nĩ your brother? Nĩ mwanake ũhikĩtie mũirĩtu wakwa. Gĩtakĩrĩ mũri wakwa. Ĩni nawe rĩ mũthee nĩ ndona ndũrakũra the tondũ rĩu mwana ta mũrĩa nyina ũmwe. Na nyambe njũrie kĩũria rĩ akũrinũ marega kwenja nderu nĩkĩ? Nĩ ngirio na kĩrĩkanĩro-inĩ kwenjwo. Acokera rĩngĩ andũ maigue. Nĩ ngirio na kĩrĩkanĩro-inĩ kwenjwo. Mũndũ nĩ ũru kwenja nderu? Koguo koguo njikarĩte nĩ wega? Ĩ sawa. Nĩ sawa. Koguo ndatigio kĩremba. No ririkane maandĩko macio meha nĩguo tũthomere andũ aya mũndũ wenjaga nderu. Ndingĩririkana no reke rĩrĩa ũrĩ njĩta rĩ gũthiĩ gũtuĩria nyandĩke njĩkĩre karatathi. Koguo gũciĩkĩra rwenji nĩ kuga ũru. All right, thank you. Gwĩcia Dan Wainaina na waigua rĩu mũndũrũme agwatuĩka atĩ nĩ akanĩtio kwenja nderu nĩ Bibilia. Nake Dani nĩ athomire maandĩko macio na rĩu ndacokete gũcienja. Rĩu koguo Dani nĩ ndona ũgĩkuhĩrĩria matu-inĩ. Na ũkaigua handũ hena wifi nĩguo gatua video. Tiguo Dan? Mũthiĩ wega. Asante. All right. Gĩthomo kĩrĩa ũkũragia gĩtagwo atĩa rĩ? Nĩ Israeli Assembly of God. Thank you. Yes. Twakena mũrathimwo mũno. Amen. Thank you. Aya, rĩu ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na ndona mũndũ ũgwĩtwo Dan akinya nĩguo tũthomerwo mohoro no ndĩrenda kwamba gũgũtũma thĩinĩ wa thoko hũra star 292 hash ũngĩhũra star 292 hash we ũkorwo ũgĩcagũra kĩndũ kĩrĩa ũkwenda kwĩna TV kwĩ ya 20,000 ĩno nĩ Android TV twĩna thimũ smartphone ya 20,000 riko 4 burner twĩna rĩo haha na mũithiki na nduthi na nĩ mũithiki ũrĩa ũrumaga nduthi ya 150,000 Kenya shillings a shopping voucher ya 15,000 na just imagine kĩrĩa ũgũcagũra ũgũrengwo ciringi gatagatĩ ga 20 nginya 60 o ũguo tu ndenda ũingĩre thoko cagũra kĩrĩa ũkwenda star 292 hash ndenda Dan oke atũthomere mohoro na nĩ ndaiguire Dan agĩthoma mohoro mũthenya wa ira Dan Wainaina coka mwena ũyũ Dan ndaiguire agĩthoma mohoro mũthenya wa ira ta mũnengera microphone iyo ya kwenyitĩra Dan nĩ athoma mohoro mũthenya wa ira na ndaiguire agĩthoma ũhoro wĩgiĩ twana kana ga kahĩ na kũragĩa na mũkana atĩ matikohwo diaper. Mũkana ũcio ndũrarĩ wakwa.
Okay, o nä kå thomora ndårarä wakwa athuri a ndundu ya kĩama kĩama kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a marauga atĩrĩrĩ mĩgende ĩno ya kũhaga ciana diaper ti nabi diaper atĩ nĩ ritainaga mathugumo maingĩ mũno. Ndaiguire atĩ anga nĩ rita cigana? Anga mũtũngi, ndaiguĩte makiuga mũtũngi. Na koguo ciana icio nĩ irakũra ciĩna kĩga kĩnini. Tondũ nĩ kĩigĩrĩirwo mũtũngi wa maĩ. Nĩ kĩhihinyirwo mũno kĩga kĩu. Na makauga atĩ marakũranirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũruithia ihĩĩ kũrĩa Mũrang'a. Marakora riboti ti ũrĩa maraturanĩra mararora kũringana na survey na ũthuthuria wao rĩ makauga ciana ici nĩ iria matikomana ici nĩ iria arĩa mambĩrĩirio na diaper makauga ũngĩthiĩ kũrĩa kabi-inĩ kũrĩa matekĩragwo kĩndũ rĩ atĩ mbica nĩ tofauti maumĩrĩra nĩ tofauti rĩu koguo riboti ĩyo rĩu marakĩraga andũ tigai na icio cia mũthemba ũcio diaper icio either mũrekie gĩcati ũrĩa andũ marekagio tene kana gĩ t-shirt kana mohe diaper iria cia tene nabi na icio cia na wĩra ningĩ mũingĩ mũno wa kũhũra nĩkĩo ciorĩirwo no he kandu ndaiguire nĩ gwatuĩka atĩ okorwo nĩ ũkũha ndakohagwo hĩndĩ ciothe ndagatindio nayo akarekarekio nĩ ũndũ wa rũciũ nĩ ũndũ wa rũciũ rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega rĩu rĩ tũgũkinyia hau ithuĩ rĩ ndenda gũthome mohoro njoke na Ngai akĩrĩ oro mwega we nawe ndĩra gũtiga moko-inĩ ma Dan tũtiũ nĩ ndeto irĩkũ ningĩ egũtũnengera kana egũtũnengera cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mbeere North kwĩna ahũranĩri a gĩtĩ erĩ wa mbere aretwo Newton Karish ũcio ũngĩ ũcio tiwe Leonard wa Muthende yes all right niĩ reke thomerwo mohoro na we ndenda ũingĩre thoko tondũ ngwĩrire mũthĩ nĩ thoko ya Gatukũ hũra star 292 hash cagũra kĩrĩa we ũkwenda either TV thimũ kana kĩndũ gĩgwĩtwo riko kana nduthi kana shopping voucher star 292 hash over to you.